Atumia ngiundi nĩ ngwenda kũmũtara o hani. Ndĩmwĩraga mũtumia nĩ gũtumia, kana tiguo twĩtĩtwo. Kanua gaka nĩ gagũthondekana no gathũkie maũndũ maingĩ mũno. No tangĩtumĩria maũndũ, family yaku ndĩngĩtherema. Na tũgĩka maũndũ marĩa mothe tũgwĩka, mũmenye ministry ya mbere ĩrĩa Ngai akũhete ona ti kanitha. Ministry ya mbere nĩ mũciĩ gwaku. Mũtihũre rũhĩ wega. Ũteithĩrie yo. Ciama ici mũtindaga mũkĩringa kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ igakũrehera thĩna. Wauma kĩama gĩkĩ ũkaingĩra kĩrĩa kĩngĩ. Wauma gĩkĩ ũkaingĩra kĩrĩa kĩngĩ. Ona ndũmenyire mwana arerirwo nũ, ndũmenyire mwana arĩire rĩ, ndũmenyire mũthuri arĩire rĩ. No kĩama na kĩngĩ kĩama. Wauma gĩkĩ karinga kĩrĩa. No gwaku thĩna ũrakana. Nĩguo thiĩ kĩama tuĩka wa kũhĩga. Amba ũrugĩre ciana. Rora ng'ombe yaku. Tiga warora mũgũnda. Ũcoke ũthiĩ kĩama. Kĩu no kĩringĩke. No ici ciama cia kuma rũcinĩ. Ithe wa karire ndarĩ ona mũndũ wa kũmũtuga. Umokia. Icio ciama cirĩ mwĩka kawama. Rekei tũtungate Ngai kũringana na ũrĩa atwĩtire. Ona niĩ mwanyona haha na ndĩ pastor na ndĩ High Excellency. Ndĩ mũtumia wa Rigathi. Gũtirĩ mahunjio mathiaga mũciĩ. Atĩ njugage ndĩ pastor na ndĩ High Excellency. Ona ndaingĩra hau ngekĩra nguo ya mũtumia na ngaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na inyuĩ athuri aitũ na gĩtĩo mũno mũtwendage. Tondũ kwendana ũguo no kuo mwaheirwo nĩ Ngai. Mũtwendage tuo ũguo tũhana. Tondũ rĩmwe nĩ twaragia mũno rĩ. Na inyuĩ mwaragia hanini rĩ. Mũtwetĩkĩrie tu. Tũngĩremwo nĩ gũtumia mũno rĩ. Na inyuĩ mũtuĩke a gũthurania kũmenya tũtirĩ na ũru. No kũrĩa tũkoragwo tũkĩenda kwaria mũno na twaria mũgatũiguagĩra. Wa kerĩ, kwendana nĩ Ngai. Na ũngĩnengera mũtumia waku wendo wa mũnengera Ngai. Na ũngĩmũnengera Ngai gũtirĩ ũndũ ũmwe njũĩ Ngai angĩremwo nĩguo. Ũguo inyuĩ na inyuĩ wona mwenyihia na mwaruta wĩra ũrĩa Ngai amwĩtĩte twĩ igongona. Nake mũthuri arute igongona rĩa wendo. Na mĩciĩ yanyu nĩ kwagĩra. Na mĩciĩ yagĩra kanitha nĩ nje. Mĩciĩ yagĩra nginya economy nĩ rĩ. Na economy rĩagĩra nginya maũndũ ma mũtungatĩri witũ nĩ me. Tondũ ona gĩcunjĩ kĩa 10 nĩ gĩakĩingĩra. Ũguo na tũthiĩ na mbere o tũgĩcokagia ngatho tũtuĩke andũ a kũhoya nĩguo bũrũri witũ wanjie kwagĩra. Ngwenda kũrĩkĩria hau. No nĩ ingĩenda mũrũgame. Mũndũ athiĩ mbere ya Ngai. Wĩũrie kana nĩ ũcokagia ngatho cigaine na Ngai ũcio ũtungataga. Na kũngĩkorwo kwĩ handũ ũĩ kwĩna igeca rĩa mũthenya ũigana atĩa. Kwanza mũthenya wa mũthĩ ti mũthenya wa ngatho. Ona ngũgĩthikĩrĩrie njigue mwaruta cigana. Ũguo nĩho gĩthimi kĩa Ngai gĩkoragwo.
tumenye Ngai wakwa igano kana wa maciringi kana Ngai wa manoti maria kunengerete toti ciaku oguo mundu anjiriria thie mbere ya Ngai no cokie ngatho mucokerie ngatho ni undu wa wega wake mucokerie ngatho ni undu wa family yaku muticokia ti athamia kanwa mucokerie Ngai wanyu ngatho no uri ungienda tuhoe nake uri ungeigua ni atingiarirwo ni maundu macio twaria kigongona gikoragwo gigia guka kuhoya mugienda hoe na inyu uri ungienda no uke haha kigongona-ini niguo tuhoe na inyu nijetereire o aria angi magithia magicokia ngatho aria angi mangienda tuke tuhoe hamwe na inyu iguru ria family cianyu iguru ria maundu maria mungienda Ngai amuhingirie ukai mbere ya kigongona tiga gweterera mundu urumira wa mbere we mathina maku timo ma mundu uri ungi aria maroka ukai niguo tuhoe na nake akwa ni ndiramuona kou ukai muhoerwo haha yaku anake akwa mutiuke na ni ndiramuona kou na mwena rasta kana mwena kiukai kuri akwa wacha wakuje wacha watoto wangu wakuje tafadhali mimi nimewaita wende mka tika igwetigera okai nĩgetera mwĩta gũtirĩ ũndũ makũmwĩta okai nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria wakinya ha muthie na mbere kwihoera niguo Ngai amuigue maundu manyu ni mekegwo Jesu komie ngoro gwatanĩro yaku na Ngai ecoke mũkenanĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie mũragiria anake akwa moke nĩkĩ na nĩkĩo ndũgamĩte haha ngũikara haha nginya rĩrĩa marĩũka ngoro-inĩ no rĩũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ
Bishop nisaidie kuleta hao vijana wangu hapa niwaombe. Mwana ni otiwereza Ugesherera dwari yake Toka hitoke Otiwereza mwana ni otiwereza Ugesherera dwari yake Toka hitoke Nayo kora inena Gaithe wa maithe maitu owe Ngai wa kigongona ndoka mbere yaku muthenya wa umuthi ugucokeria ngatho ona muhera ni undu wa wega waku no tugi waku ngicuthiriria thiini wa kigongona giki Ngai kwina ciana iria watuheire twaciamukira na ngatho nyingi muno thiini wa kigongona o kigongona giki kihota gucenjia maisha ma ciana citu Ngai witu kogwaku gwatha iguru wa ciana citu mwana wa kahii ona wa kairitu ni twagwita we uturaga muoyo we uhonokanagio mahonokie we wikaga wega umeke wega marikana ihinda riri iritu mwathani makoretwo na mathina matigaine Jehova ona mageciria ni tumatiganeirie ndarugama haha ndi muciari wao ona ndi ndungata